Thutha wa riboti ya gĩkuũ kĩa Raila Odinga arĩ bũrũri wa India gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ, Akenya moima na ihinda iritũ rĩa gwĩtĩkĩra ũrĩa gũthiĩte, aingĩ magwa bara na kũrũgamia mĩhang'o yao ro mũthenya nĩguo macakae njamba yao. Kiambu, ndundu ya athuri a kĩama magĩtambũra Raila ta njamba ya bũrũri, nĩ morĩtie Akenya kũhe nyũmba yake kanya ga gũcakaya na kũria ateti matikaingĩrie ndeto ĩno ũteti na ho manyihanyihie ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũroneka gwakĩrĩria mũno. Twambe tũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, tũtigane na maũndũ, tũtigakĩre maũndũ ma ũteti. Rekei twĩke ũrĩa twĩkaga rĩrĩa twamenya twatigwo nĩ ũmwe witũ, tondũ no kahinda kanini ahurũke, tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũngĩenda kũhoya andũ othe mahorere, Ngai atũrathime tũgĩe na ũhoreri ũrĩa mwega, twendane makĩria, tũnyitanĩre ithuothe ta andũ a Kenya, tondũ njamba ĩno ndĩrarũagĩra bande ĩmwe, ararũagĩra Kenya yothe. Nĩ wega tũhe family yo gĩtĩo, twambe tũtigie ũteti, twambe kũhurukia maũndũ maya mangĩ ma 2027, nĩ tũkaria twamba kũhurukia mũthuri ũcio, tondũ nĩ ũmwe wa arĩa manakorwo bũrũri ũyũ na njĩra nene, ona njĩra wikio nginya detention. Na nĩ twageririe mũno twaregete nake, na tũkĩmũthura, kura citũ ikĩnyiha, agĩgĩcoka thirikari ĩrĩa yagĩtonyire ĩgĩtonya kũrĩa, na akĩrĩ o mũtongoria onokorwo no aragĩthiĩte mwena ũcio, tũrakĩrĩ o hamwe tondũ thirikari nĩ itũ. O ta Kiambu, gĩkuũ kĩa Raila gĩkinyire Kirinyaga na Nyĩrĩ na mũrurumo mũnene. Aikari makĩmũcakaya moigĩte ararĩ njamba ya bũrũri, mũndũ ũtarendete na ũroigaga mabatara ma bũrũri mbere ya make. Oho moigĩte Raila nĩ arekinyĩte na ararĩ na mũrũgamo mũrũmu ithenya rĩrĩa mena nganja ya nũ ũkũrĩyũria. Raila nĩ mwanaume na nĩ ageretie, na Raila nĩ atetagĩra thibitarĩ ta ici igakorwo na ndawa, akatetera mirandi ya mĩthemba agakora ĩ mĩega, na akaruta wĩra wana Kenya, na andũ ma Kenya nĩ mamwendete. No tũngĩrora kuma kĩambĩrĩria kĩa siasa nĩ kura ciake ciaiyagwa tondu ekwata tondu rĩrĩ Raila nĩ mwanaume na twamwendete, onanye kura yakwa ya mbere niĩ namwĩkĩire na yakere ngamwĩkĩria. Raila nĩ atwendire ithuĩ ta andũ ma Mount Kenya na andũ a Kirinyaga, no ithuĩ tũkĩmena. Rĩu nĩ ngwenda andũ makĩthurana next time makathurana na ũgĩ mũnene, tondũ ngĩrora ta rĩu ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũguo tũracakaya gĩkuũ gĩake. Rĩu takorwo nĩ twa concede ũguo atwendete tũkĩthura Raila Odinga na ũmwe witũ Martha Wangari, rĩu nĩ ithuĩ tũngĩna rũbiũ na wathani. Kuma kaunti ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, Gĩkũyũ-inĩ nginya ũkabi-inĩ, rĩera riuma ũũ, aikari a Uasin Gishu nao makĩmũtambũra ta mũhũranĩri wa demokrasia, makĩenda ũrũmwe ũrĩa arahuranagĩra ũkorwo ũgĩthingatwo. Alikuwa anapigania wa Kenya na alifanya kazi nzuri. Tunatambua yeye kama kiongozi shupavu ambaye alifanya kazi katika nchi yetu ya Kenya. Tutakuwa tukimkumbuka yeye kwa kazi nzuri ambayo alifanya, na kwa sasa amewacha nchi kwa njia ya amani. Ni pigo kwa Kenya, na naomba kiongozi atakayepatikana, atakayechukua kiti ya baba, akuwe ni kiongozi ambaye anategemewa na atakayekuwa anaongea ukweli kuongoza watu wake. Tumepoteza Prime Minister His Excellency Raila Amolo Odinga. Tunasema pole sana, sababu tumepoteza tena kwa wakati ambao angefaa sana akue. Lakini mahali ambapo Raila amewachia Kenya, amewacha kwa mahali pazuri sana na amewacha kwa mkono safi. Kũiyũkio kwa Raila Odinga mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri gũgĩcoraga bica ka mũtongoria wa kĩbũrũri ũrendekete guothe na andũ maranyotagĩra kũmenya ndama ciake cia kĩũteti. Watupea wiki moja tulie baba. Maana baba ndiye alipigania nchi yetu ya Kenya. Watupea wiki tupumzike. Baba has fought a good fight. He kept with the faith to see that Kenyan was at peace. And at this particular time, we are told that Baba has left. Whatever Baba has been advocating for is already known. Amwe makĩmũtambũra ta mũndũ taracokaga na thutha kũrũĩrĩra ũndũ ũrĩa etĩkanĩtie naguo. Mbere Raila ndarĩ na guoya, nĩ mũndũ mũtongoria ararĩ njamba. Aya Raila atwarĩrĩrie ngũririkana bĩndĩ ya Uhuru, mũtuma ciringi 150 ũgĩũka ciringi 90. Iyo yarĩ step forward. Aya Raila no nekaga ũguo agoka ndabithagĩrĩra bara thirikari ĩroka kombo including kuga kunani kuiye na gwatuĩka nĩ ũboro wa ma. Nĩma mũndũ ndeyugagĩra ngemi nĩ kugĩrwo augagĩrwo, na weka wega nĩwe weĩka, na ngumo njega nĩ ĩkĩrĩte ũtonga mũnene.
huruka uhoro baba Raila Odinga.